Ndakunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV ni jitagwo Franklin Wabogo na twe guku kanitha wa Gatoleki wa St Anthony sub county ya Kinangop muna wa engineer county ni ya Nyandarua tukiari horo wegie uthii wa nambere wa gicigo giki na maundu makonie guku turi twina aikaria guku odo mwe na atongoria athure guku ni gukoge kumenyithia agenire twina umuthi tafarira ni Nditimurano kuma guku engineer kumenyithia atongoria twina umuthi Gabriel mwena wako omotho twina mheshimiwa Samuel Jatha MCA wa engineer karibu mheshimiwa tukonyita ugeni twina MCA wa Guthukio ugitoa jiko muhoho karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Hakuna mheshimiwa wa jiko ba ego to wodi yake Jabine Kiburu. Ya Kiburu. Jabine Kiburu. Jabine Kiburu. Yes. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Na haria hakuna mheshimiwa ni MCA wa mwena wa Murugaro wadi ugutoka Kariuki Maguna karibu sana. Thank you. Tutanyita gukorwo na mujumbe wa guku MP wa guku niwe mheshimiwa Kwenya Thuku kaida gatari kuraya tukunyitanira nake tukiambiria tabarira na ijue aikaria guku mena ciuria nyingi muno kurare na ripoti ya World Bank konie mahuthiri ma mbeca thiini wa county itiganite county ya Nyandarua kurerekana niwe tongoretie no ndahituka guku ni ndirona kwina thina wa bara kwina thina wa mai ni atia mureka tukiambia haha Thank you. Gwiciria ni ngwenda kuga ni maturari na mbemwe ta Nyandarua county na njuge wira ni urutagwo na njira nyingi tondu wa mbere wira wanjagiriria na mibango no nginya ukagia na mitaratara ya uria ukuruta wira waku oguo na mukuroreri wa undu uria ureka no akuhe marks kuringana na uria mibango yaku na mitaratara ya we wabitie ha niye mwenyewe ta Kinyanji wa Jatha MCA wa engineer ni ngwenda kuga personally wodi ya engineer ni ngeretie muno tondu kuri ofara tugithondekete na actually ona andu aya kono metikire kuga mangieheria fitina na rumena no metikire ati wodi ya engineer ndihana to haria ndamikorire ri aya ni magukuria mario haha tukumenya ka witoroka ni uraruta wira nominated MCA wa jiko ni uretikirania na report ino Ni ndiretikirania nayo kana mwitoro tuge hari uruti wa wira na ni ugwitikania na niiri na kana ona kuma riria devolution yokire county nyingi ni twitikire ati ni ithiete na mbere na wira ndungirutika ati o muthenya umwe kana mwaka umwe bara cikorwo ati ni ciagira ciothe no riu hari ta county ya Nyandarua ni turokite na mbemwe kuringana na ati mipangirio itu ya wira ni miega na niwe rokire turahota gukana mbemwe na uri ngiuga devolution ri kana uhoro uyu wa thirikari ino ya matura turiona makinya maingi tutigetie gukinya tondu tari ngirora ta county ya Nyandarua ni twari na special sitting na chairman wa budget ha ni ekuga uhoro wa budget makiria na tugikihitukia budget ya ciringi bilioni 5 na warora hari uria budget igayanagio ugakora mbeca cia development cigukorwa ci bilioni ta 2 kana ona less koguo riu ugakora maundu maria tungienda gwika twita county ri na county ino ekirio nene ri ugakora mbeca ici citireka atia citiraigana koguo riu ithue tukakiamba tukakirora priority barabara iria tukamba tukarora barabara iria ciagirire gukorwo igithondekwo no wira ni ugukorwo kirutwo o uria tungihota ni tureka our best niguo wira ukorwo kirutika. Bwana Gacomba. Yes sir. Kurerekana niwe urugamirire maundu ma budget guku ngutwira kana muragaya riera kana mbeca ni irakinya matura-ini. Thank you bwana Wabogo. Gwiciria gwenda kuga horo wa World Bank tondu nio mwena rihoro wa muno ni marega gutuhe mbeca 135 million mwaka wi gatagati
ko mbeca itiahuthikire riu ni macuke matuhe ingi 245 million cia guthondeka plant potato plant kuria Olkalau kurigana na mbeca iria ciokire itingiahuthikire tondu no nginya cithie thiini wa supplementary budget icio turoire twacika thiini wa budget ino twahitukigeira iga tuhote guthie na mbere to mbia ciothe cia thirikari no nginya appropriate kurigana na bunge renda maturahire mbeca but groundwork ndere itikewe gugu kweru still na technical people on the ground okone board ya Olkalau to mbeca cia guthondeka municipality ya Olkalau gutiari board gutiari indi board cia create to mbia cia World Bank ni ciendaga kumenyekana harĩa irathie ndũngĩneana mbeca gũtondũ cioka ũthĩ ũkwenda. You see the problem we have with the auditor general tondũ wa mathabu nĩ whatever. Koguo we are still in the progress. Koni mwaka wa kerĩ tũrorio mbia cia World Bank mũtwarĩte kũ no tũhote gũcokia kĩũria. But now mũthenya wa ira nĩ mũĩ tũrarĩ bunge kũhetũkia budget ĩyo tondũ it was on a special sitting Saturday andũ meja gwĩka atĩa kũhetũkia mbeca ciao na tũhote kũruta wĩra. Koguo tũrerutanĩria tũria nginya thirikari mbia icio cioka tondũ nĩ ndona ngĩheana mbeca cia kũhũthĩrwo nĩ kuoya moyaga. So we are very much worried about that. Nĩ tũkũ make sure icio nĩ ciahũthĩrwo kwagĩrĩire. Yes. Mũjumbe wa mũrũngano ũrandũ makugaga ai ũcio na mamwĩta ndangĩũka tũtimuonaga no nĩ wagĩkinyia na ikari me haha nĩ ũraruta wĩra kana mwĩtoro nĩ maũndũ marĩkũ merĩ wĩkĩire aikaria gũkũ? Thank you bwana Wambugu. Wa mbere nĩ kwenda kũgeithia athikĩrĩria aitũ othe arĩa me gũkũ na arĩa marĩ mũciĩ, na ngwenda kwaria ũhoro wa mũrũngarũ tondũ wanjũria ũhoro wa development. Ingĩenda kwaria ũhoro wa mũrũngarũ tondũ nĩyo ndũgamagĩrĩra na nĩyo ngoretwo ngĩrũgamĩrĩra. Ĩno nĩyo tamu yakwa ya gatatũ na bwana Wambugu ndingĩkorwo ngĩthurwo maita matatũ itarĩ ũndũ njĩkĩire andũ a mũrũngarũ. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ itũra rĩa mũrũngarũ mĩaka ĩyo yothe ĩkoretwo ĩkuo kuma 1963 gũtirĩ kwagĩa kĩwanja gĩa gũthakĩrwo mũbira. Andũ matũraga mathiaga primary school, no nĩ tũranyitanĩra na thirikari ya county na tũragũra mũgũnda ĩka 5 cia stadium, na nĩ mũgũnda mũgũrĩku na wĩho, na rĩu kĩrĩa tũreka rĩu nĩ kwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa tũkũ-develop mũgũnda ũcio. Rĩu nĩ ikinya inene mũno thĩinĩ wa ũkũria wa itũra rĩa mũrũngarũ. Wa kerĩ, ũhoro wa barabara nĩ ũhoro ũkoretwo ũrĩ changamoto nene mũno harĩ wodi ya mũrũngarũ, na nĩ tũkoretwo tũkĩhingũra barabara nyingĩ mũno. Ta rĩu mwaka ũyũ ũrathiĩ gũthira nĩ tũrahingũrire barabara njerũ kũndũ gũtarĩ kwagerwo na gũteciragio atĩ nĩ gũkagerwo. Barabara ĩnyitĩte mũkũngi na mĩkaro, koguo nĩ barabara ndĩrahingũrire na ngiuga ũguo andũ a mũkũngi na mĩkaro maĩndoreirie ũguo nĩ maravuga atĩ maguna ũraria ũhoro wa ma. Na nĩ kũrĩ ingĩ nyingĩ, ta rĩu nĩ tũgũthondeka barabara ya kuma ha Mũkomeri gũthiĩ Mũkũngi, barabara ya kilomita 5 nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩthondeka rĩu kwambĩrĩria haha gũthiĩ na mbere. Ũcio nĩ mũbango ũtanyĩtwo kana nĩ matinga me bara? Barabara nĩ hingũre ya Mũkũngi na mĩkaro, nĩ njerũ na nĩ njega mũno. Kĩrĩa ĩtigarĩte yo no gũitwo mahiga, no ithukĩ ciothe nĩ munye na nĩ ĩkĩtwo grading. Rĩu tũrathiĩ mũbango-inĩ wa kũmĩkĩra korobeti na kũmĩkĩra maram. Ũhoro wa matangi ma maĩ, nĩ tũhotete gũthondeka matangi 3 manene mũno, na gũtiarĩ mũmbunge ũngĩ kana MCA kana kanjũra wanaka matangi thĩinĩ wa wadi yakwa. Itũra rĩa Gĩthũngũri hena itangi rĩa 100 meter cubic. Kũrĩa Mũkũngi kwĩna itangi tũrakire na thirikari ĩno rĩa 100 meter cubic, na kũrĩa mĩkaro nakuo kũrĩ ona itangi rĩa 100 meter cubic. Ĩyo nĩ achievement nene mũno. Na nĩ njũĩ ngĩũka gũtiga siasa nĩ ngũkorwo ndatiga a good legacy for the people of Mũrũngarũ. Haya, twambe tũrikĩrie nĩtũgũcoka na maũndũ mangĩ maingĩ o ũndũ ũmwe na ciũria cia aikaria gũkũ. Ciũria nĩ nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũthii wa na mbere, tondũ kũrĩ andũ marauga no ũteti mũrahũra mũno, no ũhoro wa maendeleo aikaria gũkũ gũtirĩ kĩndũ marona. Nĩ magokorwo makĩmũria ciũria me haha, na niĩ ngĩrora ona nĩko kwĩna heo mũno ndĩrona ta marĩ arakaru.
me haha nĩ mũkũmoria ciũria nĩgetha mahote gũcokia tũmenye kana me wĩra kana me toro. Nĩ tabarĩra ya Nditimurano tũgĩcoka tũratanya gũkorwo na mheshimiwa Kwenya Thuku mũmbunge wa gũkũ Kinangop onake aikarĩre gĩtĩ gĩkĩ kĩhiũ. Ica ikuhĩ tabarĩra nĩ Nditimurano kuma gũkũ St Anthony Catholic kuma gũkũ Engineer.